Agatho cia mwanya muno muroritu wa Muthingi TV na gitio kinene ajetekire ngorogi kwamukira guko mohoro maitu ma Hwaini muthenya wa muthi tariki ari 26 mweri wa 12 kana mweri wa Dithemba mwaka wa 2023 ukiuma muthenya mwega andu no maragithi na mbere gukungwira Maambura ma Kirithimathi muthi ukiuma ari muthenya wa Boxing Day na gokiria uguo ni ndoka niguo ngurehere maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro riboti kuma county itiganite guku bũrũri-inĩ wa Kenya ona nginyagia riboti cia nja wa itũkwa wa bũrũri no mbere ndaya tondu twamũkire maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro. Mamwe maria tukuhaririirie Muthingi Hwaini kware ya muhaka-ini wa Turkana na Pokot ya ithuro kurekana giikaro kia Utaana ekinae thutha wa andu 10 gute mioyo yao. Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki kwirahira unyihia wa uhagoku wa ugitiri na gicunje kia 70 guothe bũrũri-inĩ. Na makiria ma mitungi kenda ya rĩera rĩa oxygen ya muigana wa ciringi 200,000 kũiywo thibitarĩ-inĩ wa rifaro wa Siaya. Agaikarange kumenyithagia ati mohoro maya maitu na imwe nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria Facebook @Muthingi TV, YouTube @Muthingi TV, niĩ mũtabania waku Getu Waimu. Jamani, na tukiambĩrĩria nĩ ati munini wa president Rigathi wa Gachagua umuthi nĩ kunyitanĩria na aikari a itũra rĩa Mathira koko nĩ county-inĩ ya Nyeri kuria makiria ma ciana 4,000 nĩo megũkoretwo magĩkinya mũciĩ-inĩ wake mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe kuria magĩkorirwo makinyitanĩra gũkũngũĩra Maambura maya ma thigũkũ ya Christmas ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Maina wa Mucwe aratũtarĩria. Riboti ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũhingũrĩra mohoro maitũ ma Hwaini. Muciĩ-inĩ kwa munini wa president Rigathi wa Gachagua itũra-inĩ rĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkuo gũkugarũrĩtwo na gũgatuĩka kũndũ gwa gũkũngũĩra Maambura ma thigũkũ ya Christmas kuria ciana nyingĩ igwĩkinyĩtie gũkũ. Mimi nashukuru sana vile mmefika hapa na vile muko wengi, na pia nashukuru sana ya kwamba vita yetu kama serikali dhidi ya pombe haramu na uvutaji wa bangi na madawa zingine za kulevya umeanza kuonesha matunda. Munini wa president Rigathi wa Gachagua ndumwe na mutumia wake Pastor Delcas Gachagua nĩo mauma harĩria igongona rĩrĩ rĩrĩa igwĩkinyĩtio nĩ ayuthi aingĩ nĩguo gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas ndumwe na gũkũria wendani gatagatĩ kao. And that is why I'm very happy that our police officers have spent time playing with you, taking care of you, dancing with you, dancing for you. That is a new Kenya, a Kenya where everybody loves one another. Muthenya uyu wa mwanya muciĩ-inĩ kwa munini wa president Rigathi wa Gachagua ciana nĩ cigwĩkinyĩte kuria igwĩkĩrĩte riri muthenya uyu na nyĩmbo kuina ũndũ ũmwe na gũcorwo mĩcoro ũthiũ-inĩ wao ũndũ ũmwe na ũtwarithia wa ngari mũthemba ũyũ ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya kũgũa thĩ mĩthako ya gũteretha marigĩrĩrio-inĩ muthenya ũyũ gwĩkĩrĩtwo riri nĩ ciana ici ũkagemuka. Munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua ihũirwo nĩ gĩkeno nĩ augire atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ yendete ciana na nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũigithia kĩgĩna kĩnene sekta-inĩ ya gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ megwatĩra mathomo ma kũigana nĩguo kũmahotithia gwĩkũria kĩmũtũrĩre thikũ-inĩ ciao cigũka. William Ruto and I have gone out of our way to secure the future of our children, because this generation is Kenya. Nake mutumia wa Rigathi Gachagua Pastor Delcas Gachagua nĩ atũmĩrire kanya gaka kwendithĩria ciana ici ũndũ ũmwe na Kenya othe Maambura mega ma thigũkũ ya Christmas ũndũ ũmwe na ĩrĩa mwaka mwerũ gũkũ akĩmehoya kwĩmenyerera na ciĩko ciothe cingĩtũma mĩoyo yao ĩkorwo haceke. Ninajua nyinyi Mungu atawabariki mkiwa huko nyumbani, muwe na Christmas njema,
muombe na muhakikishe amuendi kufanya mambo ambaye inaweza dhuru nyinyi. Now I wish a Merry Christmas and a Happy New Year. God bless you. Muthee wa Christmas ukungwagirwo ni akristo othe niguo gwikira kirore muthenya uria Jesu Kristo aciarirwo, na aingi maukungwagira kuinuka micini gukungwira na arata undu umwe na family ciao. Andu-ini ha Muthingi TV, Rekwa ni Maina. Thengio muno Maina wa muciono ndwa riboti iyo. Na tukiuma kou tukora tukiingira kuria county ya Siaya kuria mitungi ya gasi ya oxygen mitungi kenda nereketie kuiyo. Mitungi ino ni ya muigana wa makiria ma ciringi 200,000 ira iragikoragwo thibitari-ini wa referral wa kuria Siaya. Komanda wa gicigo-ini giko Kismayu ni areketie gwikira ndeto ino mukonde kuria akorirwo akiuga arangiri aguko ni makoritwo makikio thiini kuria meguthii na mbere gwikara rumande nginyagia uthuthuria uyu ukorwo ukirikirira. Maafitha a borithi kuma kaunti-ini ya Siaya ni mambikite uthuthuria wa uria ekinai marahotire gubunja thibitari wa rifaro wa Siaya na gwithira na mitungi kenda ya riera iria ni ya makiria ma ciringi 270,000 na kuringana na komanda wa borithi kaunti-ini ya Siaya Mr. Kreti Kimaiyo augite ati Mr. Joseph Odunga na uria urugamirire umenyereri wa indo thibitari-ini iyo arahurire riboti kiroko kia ira kuna niguo aramenyire na kuriongereire ati hindi ya gucenjania njute niguo murangiri wa thibitari ucio aramenyire ati kilo 57.8 cia rera na nicio cia mitungi kenda ya muigana wa ciringi 270,000 ndironekaga. Kimaiyo akire na andiki a mohoro ugite ati indo icio cikoragwo cikigwo keheri-ini thibitari-ini ucio wa Siaya ni ikoragwo irangiritwo mathaa 24 ni atumia eri aria nio Wina Tino na Rose Mioyo na nio mari wira utuku ucio. Komanda ucio ongereire ati ni arekinyirie haria giko kiu kirekikire na arona ati murango ucio ni gubunjwo rafujitwo na arangiri acio mageria kuhungwo mahuri matiraheana uhoro wega na riu megwikara rumande niguo guteithiriria maafitha a borithi na uthuthuria makiria. Handu-ini ha Muthingi TV ni njitagwo Ng'endo wa Njogu. Gatho cia mwanya muno nundu wa riboti iyo. Na riu tugithii na mbere riri a Kenya marathii na mbere na gukungwira Maambura ma thiguku ya Krismathi. Minister Nyafara niwe Musalia Mudavadi na kurirwo agiikia ritana kuri a Kenya othe gukorwo makihimbiria thayu macigo-ini maya akuona ati moritu mamwe maria bururi uragerera ni kumana na ngui na njukaniriro kuma mabũrũri mangi guku thii ng'ima. Musalia Mudavadi akorirwo akirekereria ndumiriri ino ari kuria mwena wa Vihiga hindi ya gukungwira Maambura maya ma Krismathi. Na mambo ya kubagua, na ndio kwa sababu kwa serikali yetu ya Kenya Kwanza watu wanalalamika, na ni kweli mambo yamekuwa mazito. Mimi siwezi ficha, it is true. Mimi nilikuwa waziri wa fedha, najua hakuna pesa mfukoni. Mimi najua hiyo. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo agenda yetu, na ndio kwa sababu mimi nasema tusipoteze watu kwa siasa. Tuwahudumie, tuweke sera ambazo zitabadilisha haya maneno ili uzito utoke kwa mwananchi, ndio tuanze kuona nafuu. Mimi nikisimama hapa hata nilalamike kwa sababu yale tulipata kule ni mazito. Ni mazito. Siwezi kuwadanganya, lakini kazi yangu sasa si kulia. Kwa sababu mlituchagua kama serikali tuende turekebishe. Sasa juhudi yetu ni kunyorosha, sio kulalamika yale tulipata, lakini yalikuwa maovu. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo juhudi yangu na wenzangu itakuwa kwamba sisi tunyoroshe yale ambayo yalikuwa yameenda kombo, turekebishe na tuanze kuimarisha na sera nzuri tukienda mbele. Mbehala ninzi? Kubehala. Kubehala. Kwa hivyo tufanye kazi na tuungane, and I want to tell you that we shall not let you down. I personally will make sure that we live up to what we commit.
Na kama ni magumu, ni vizuri tuje mapema, tuambie hapa tumeona imekuwa ngumu. So that we talk the truth. Komoromega girigari na bana betu. Nende our brothers. Na rĩu tũkĩrĩ o riboti-inĩ ĩno ya nyabara wa ndudu ya maminista Musalia Mudavadi nĩ akorirwo agĩkĩrĩtana kũrĩ atongoria a gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria ateti arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ kwaga gũkorwo magĩtetea thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa wonjoria wa bũrũri na ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩgũkoretwo ĩkĩrĩ igũrũ. Musalia Mudavadi akoretwo akiuga gũkinyagia rĩu thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere gwĩkĩra maũndũ marĩa ĩkũgeria kwagĩrithia na rĩu o kũnyitanĩra na thirikari gwaka bũrũri nĩguo ũngĩteithĩrĩria wonjoria wa bũrũri no ti gũtetia thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtagĩkĩrĩtwo na makĩria ma mĩaka ĩrĩ. We should never take peace for granted. And to sustain peace, we must respect God, and then we must respect the law. And then we do things in accordance with the will of God and in accordance with the law. If we do that, then we are laying the foundation for peace, not only in our country, not only in our region, but globally. Cultural events have become superior to the pioneers. We were the pioneers. But so many other communities today are having cultural events that are superior to ours because they have evolved and they have targeted the changing times. So we must also do the same so that we can get new interest in the culture of this region, in the culture of our community, from the younger generation that I am talking about. Kwa hivyo kesho tutakuwa Mbale sisi wote na tumealika troop ya Bombers of Kenya. Hawa ndio watakuwa guest entertainers wa siku ya culture kutoka Bombers of Kenya. Watakuwa na sisi, watatutumbuiza na kimila zetu na pia watuonyeshe mila za watu wengine, na nawakaribisha kwa niaba ya timu ya utamaduni kwamba kesho tukiwa na nafasi tujiunge na hawa. So we have talked and he's bringing his entire team to come and display. Nake mũtongoria wa gĩkundi kĩa mũng'ethanĩro kĩa Azimio Coalition Raila Odinga nĩ akoretwo akĩũria thirikari ya Kenya Kwanza kana thirikari ya William Ruto gũkorwo ĩkĩgathĩka mũbango ũkorwo wĩgiĩ ũkũria wa wonjoria wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo Akenya matikaritũhĩrwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre mwaka tũkĩte. Raila Odinga arakorirwo akĩrekereria mĩario ĩno arĩ kanitha-inĩ wa St Peter's ACK Nyamira kũrĩa mwena wa Bondo kũrĩa arakorirwo akĩnyitanĩra na Akristo harĩ kũngũĩra maambura maya ma Krismasi. For us to convey greetings to all our people, wherever they are, across the length and breadth of the Republic of Kenya. And we tell them that we wish them all the best during this festive period, starting from yesterday, today, up to 31st, up to the 1st of next year. We celebrate Christmas. We celebrate Christmas because Christmas signifies the birth of Jesus Christ. And in Jesus you have got answers to virtually everything. It tells you about love. To say something about Kenya in comparison with what is happening in the rest part of the world. Ruto all the time is telling us that Kenya is not doing well because of the world economy, because there's a war in Ukraine, and lately has been saying because there's a war in the
in the Middle East. But if you compare what is happening in our neighborhood, in Africa, in the Horn of Africa, we can determine whether Ruto is telling us the truth or whether he is lying. There's an American president called George Herbert Bush who talked about voodoo economics. I can say without fear of contradiction that Ruto's economics, if you may call it Rutonomics, is just jungle economics. To me, I just want to say, Lord forgive them because they do not know what they are doing. But let us focus on what can unite our people. Na ripoti iyo ya Raila Odinga niyo egukoro igituhe kamwe kega itugagwikiria no ndugathi haraya turacoka na magi maigi. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira njaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kini wira ndiraga na goko niyo ni tutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni goko kwa Muthingi TV nikio ni tugicemanagie o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri turi na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Merry Christmas and a Happy New Year kuma kwa Muthingi TV. Ne joru ashia kwedia maguta Fetch Organics na ni CEO wa Gishwa Kariuki tugakwĩrithiria mwaka mwega uyuirwo nĩ irathimo na Christmas njega na nĩ thank you ni ũndũ wa go support Muthingi TV na gukorwo we umendete muno makiria nake Ngai witũ ri ndagĩkũrathime na agakwararamirie mĩhaka na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Merry Christmas and a Happy New Year. Nitwacokereria ngatho cia mwanya muno ni wikara guku kwa Muthingi TV ririkana mohoro maya maitu turamamerekia imwe kwa imwe nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria Facebook @Muthingi TV, YouTube @Muthingi TV. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere mũhaka-inĩ wa Pokot na Turkana nĩ gũkoragwo na kware imwe ya wenju wa thahabu. Kware ino ikoragwo ikigucĩrĩria wonjoria kana aria makorwo makĩhũra biacara ino ya kwenja thahabu kuma matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No ĩndĩ kware ino nĩ ĩtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩnene amu itoi nĩo makoretwo makĩmatharĩkĩra na gũkinyagia thaa ici hau hahĩtũku mĩeri-inĩ 3 ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kuo gũkinyanĩria rĩu andũ 10 nĩ makoretwo magĩte mĩoyo yao kware-inĩ ĩno kũhĩtũkĩra tharĩkĩra cia itoi na arĩa makoragwo magĩtabania ũici wa mahiũ.
Kuhaica kwa thogora wa muturire ni gucunguririe andu aingi kumagara na guthii gwetha uboco amwe magutungana na mogwati maingi ta iji kware ino ya Rumu Center iri muhaka-ini wa Pokot na Turkana ya ithwiro kuria aingi matunganite na ikuo ciao makienja dhahabu kware-ini ino. Hali ya uchumi imepanda, maisha imepanda, hali imekuwa mbaya mpaka tumejikuta tuko sehemu hii. Lakini sehemu hii kwa kitega uchumi kuna vikwazo mingi ile inatusumbua hapa. Ya kwanza ni insecurity. Insecurity, majirani yetu wanatushambulia kila wakati. Kuna gari hapa juu imepigwa risasi zaidi ya 52, cabin ya gari moja, cabin ya gari inapigwa risasi ya 52. Huku na nyumbani si biashara sana. Jamaa tunakimbilia kutafuta. Kwa ihinda rĩa mĩeri 6 rĩu andũ 10 ni makwĩrĩire kware-inĩ ino kumana na tharĩkĩra kuma kũrĩ ekinaĩ na itoi na aici a mahiũ arĩa mamatharĩkagĩra makiruta wĩra wao. Ninafanya kazi kwa masaa 3, saa zingine mawili, unasikia ndio hao wanakuja, inabidi tukimbie mlima. Unaona? Kwa hivyo tunakimbilia mlima. Sasa tukimbilia mlima tena madakika tena tunarudi. Kwa hivyo hatuna imani sana. Ila tunaomba ulinzi zaidi. Na kuona atĩ ngucanio na njũragano nyingĩ icũngagĩrĩrio nĩ kwaga kũiguithania kwa mĩhaka, rĩu aikari aya na ahũri biacara a kware ino marenda thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ mekĩra mĩhaka ya kaunti ici cierĩ na gwĩkĩra ũgitĩri mũhaka-inĩ ũyũ. Kitu muhimu ni demarcation ya boundary. Kila mtu ajue boundary yake inafika wapi. Kwa sababu mimi sijui boundary yangu iko wapi, ndugu yangu ajue boundary yake iko wapi, inaleta conflict. So hii ni operation zone, operation area. Operation area, the most important thing. Kila mtu ajue. Kari nene na ministry ya ugitiri rungu rwa Kithure Kindiki kuingĩrĩra na kunina ngero ici na kuhukia itoi muhaka-inĩ ũyũ. Hivyo serikali tafadhali, hii insecurity tafadhali jaribuni, kwa sababu mko na means yote, mko na arms zote, inaweza kukabi insecurity area hii. Anakio gikundi kia atwarithia a mĩithikiri gũkũ bũrũri-inĩ matabanĩtie mathako maguthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa marũngo kaunti-inĩ ya Kakamega. Atwarithia aya a mĩithikiri maugĩte andũ aingĩ matikoragwo mataũkĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, amwe makoragwo makiũkuruhania na ũrogi. Mathako maya mambĩrĩirie kiumia kĩhĩtũku kũrĩa makorwo makĩambĩrĩria kũrĩa mwena wa Mombasa, kũrĩa atwarithia aya a mĩithikiri makoretwo magĩcera kaunti itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ kwa atwarithia a mĩithikiri matabanĩtie mathako itemi-inĩ rĩa gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa marũngo nĩguo arthritis, na kũrĩa mahingũrire kliniki ya mũrimũ ũcio mwena wa Rukanyi gĩcigo-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri, kuona nĩkuo gũkoragwo na ũgwati wa andũ kũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio kumana na heho nene. And we are doing this right for 3 reasons. 1, creating awareness for arthritis. 2, raising funds to put up a medical facility for arthritis center. And 3, to make our people healthy. Tunataka kujaribu kuelimisha jamii kwamba ugonjwa wa arthritis si uchawi. Ugonjwa wa arthritis ni ugonjwa kama ugonjwa zingine na inaweza tibika na tunaweza imudu. Hihi mũrimũ ũcio wa marũngo ũnyitaga mũndũ kũ, na nĩ atĩa mũndũ angĩka nĩguo kũhũrana na maũrũrũ magua, na hihi ũnyitaga andũ othe? Elizabeth Okoth ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ macio nĩ aratarĩria. Arthritis in affect tuseme kama mguu, the joints, yeah? So if it affects, it will break down the cartilage, the fluid, so bone they start rubbing on each other. Kwa hivyo it makes the person not be able to move, causes a lot of pain, and in like the elderly it's the most common form of disability. Alafu tuko na arthritis ingine ya watoto inaitwa the juvenile arthritis. This one causes arthritis among children 15 years and below, and it can also affect the knees, the wrists, and it causes disability in children. Na another one which is very common sana sana kwa wanaume sasa inaitwa gout.
Kwa hivyo gout is also a form of arthritis which is caused by a lot of uric acid which cannot be eliminated by the kidney. So unaona watu wenye wanapenda kama nyama choma sana na chumvi, they can get that gout. And then tuko na ingine inaitwa rheumatoid. So rheumatoid sana it alters what we call the immune function. So the body inaanza attack itself. So it attacks itself and then it can cause also the swelling, the redness. Kwa hivyo, how do you reduce? Hatuwezi sema you can prevent totally, but kuna ways unaweza reduce the risk of kupata arthritis. First of all, ni kufanya exercises, especially exercises which are not too much on your joints, yeah? Kama walking, riding, that is why we have the riders to show physical activity, swimming, yeah? And then also you wanna watch your weight, you eat a healthy diet, yeah, but we can also, for those who have gotten it, also for the treatment, first and foremost, kuna madawa that can help to reduce the cause of that disease, so that the body can stop attacking each other. Na tondu ndaigwa murimu ucio wa marongo no nyite mwiri handu hothe hau naho Elizabeth okuga atia. Arthritis can also affect other body organs like rheumatoid inaweza affect hata the heart, hata the lungs, hata the kidneys, but also the spine. And then ukiona most of us here who are also supporting our mothers in one way or the other, the people we loved are also affected by arthritis. Unaona kama senior superintendent, director wa polisi yako hapa, he's here also. The mother is affected. So we really want this word to be outside here to create awareness, because people talk a lot about other diseases, HIV na nini, lakini watu wengi hawajui about arthritis. Now many people are getting disabled, wengine have to go for spinal surgeries due to arthritis. So we want to do much about it ndio iende until we cascade it the whole of Kenya. Handu-ini ha Muthingi TV ni etagwo Ng'endo wa Njogu. Nao maafitha a borithi kuma kuria kaunti-ini ya Kakamega ni mareketie gwikia ngono mundurume umwe wa miaka 33 erikaine ta Boniface agikwirwo kunyitanira na muru wa ithe uria wetwo Jacob hari gutabania ngero ya njuragano kuria marakorirwo makiuraga muru wa ithe wao. Guko OCPD wa Kakamega akiuga ati ndeto ino ni marekitie kumikia mikode, akiuga ati mwekoro uyu neketie ngono riri uria ucungi aragithie guthie na mbere wethanwo nake amu niehithite guku uthuthuria ugithiaga na mbere. Alikuwa amecheza mchezo wa kamari akakula nyama. Kwa hiyo kamari akaniambia dadangu, chukua uende fanya nini? Upike, sikukuu anakuja, tunatarajia Martin sikukuu anakuja kesho. Kaambia ni sawa, kama umenipatia ni poa. Akanipatia shilingi 400, akaniambia kesho ikiwa itashindikana sana pesa zenye utakuwa nazo kama zitoshi, utatumia hizi pesa kwa mahitaji yale machache yenye utakuwa nayo. Kama utakuwa na pesa utanirudishia pesa zangu nitumie ndio nijivinjari kwa sikukuu. Ndio nitemena sikukuu vile atakuwa amekuja. Kaambia ni sawa. Sasa vile vita zilikuwa, mimi nikatoka, huyu ndugu yangu vita zilikuwa vile after lala kwa kaburi wakampiga hapo hivyo na ndugu zake wawili ambao ni Boniface na Jacob. Mimi vile nilijaribu kutetea Boniface akanigeuka akaanza kunifuata na chuma. Nilinyang'anya kitu, nilijaribu kunyang'anya ilikuwa rungu, lakini chuma nilijaribu kunyang'anya ilinishinda kunyang'anya na nguvu. Boniface akanifuata na mimi nikakimbia. Kuja asubuhi walimbeba kweli akampeleka kwa nyumba na babangu mdogo na ndugu yangu mwingine. Kukuja ndugu yangu aliniambia nataka unibadilishe na kuna kitu nataka nikuambie. Nikaambia sasa hizi siwezi kubadilisha mpaka nifanye nini, niende nitafute vile utatibiwa sababu hali uko ndani ni mbaya. Kweli nyo nikarash mpaka kwa sub chief. Kwenda kwa sub chief nikapata sub chief hayuko, baada analala sababu ilikuwa mapema. Kutoka hapo nikaenda mpaka kwa police station. Kutoka kwa police station nikakuja hapa kwa boma. Kuja nikapata kweli ndugu yangu amekufa. Akaniambia ati watoto wadogo wamepika mwenzao mkubwa wamemuua. Nilishtuka, nilishangaa. Nasikia walikuwa kwa kamari, hata alikuwa amekula nyama kwa kamari, amepea dada yake. Na hata hiyo nyama alikuwa anataka akule siku ya leo tarehe 25. Lakini inamaanisha amekulia kwa polisi kwa mochari. Mjukuu wangu akakuja akasema, "Shosho, umekaa hapa." Tani kani hayuko. Na mimi nikamuuliza ameenda wapi? Amekufa. Kweli amekufa, nikashutuka. Sasa ni Christmas tarehe 25 na hii maneno imetokea wapi?
na tugitigana na icio tukora tukiingira kuria kaunti-ini ya Narok kuria muiretu umwe wa ukuru wa miaka 23 kuma itora ria Atong County ya Narok niarikitie kwamukira uhotani na gutongoria thukuru-ini wa University wa Kenyatta kuria arari wa mbere kwigwatira degree ya kothi ya Economics and Finance gicagi-ini giki kia Atong na tauria Dorin arakoro agitariria ithendendaga akoro agithie cukuru na mamwao akirutaniria kuria akoro akimothomithia gukoma kioria aciari othe na atongoria manyite itemi hari gutigirira ati ciana cia kairetu ni ciathomithio muno makiria mena iyo ya Narok. Ota mutugo athuri kuma ruriri-ini rwa Maathai ni makoragwo na witikio ati gutwara muiretu thukuru gutire na umithio kuona wona akura ni agathie kuhikana koguo ndakamateithia na hau egukorwo na uteithio kuri family ya muthuriwe. Undu uyu ucungiririo ni witikio wa tene kuria ciana cia imwana ciahetwo kamweke ka mbere na hau airitu magekora makihika maria nini matekumenya maica ma uria makarikiriria. Ona thengia wa maya mothe undu uyu wa witikio mwogomu na wa kuatiriria ciana cia airitu ni undu mwituke ni mahinda kuona Dorin muiritu wa ukuru wa miaka 23 ni arikitie guthoma na kuigirirwo thumbi thutha wa guthomera kothi ya Finance and Economics thukuru-ini wa Kenyatta na hau gubunja rekodi ruriri-ini rwa Maathai kaunti-ini ya Narok. Graduate from Kenyatta University. I would like to say thank you to the PCF team for supporting me. Nimemaliza Kenyatta University with a degree in Economics and Finance, and I am the first girl in our family to come up with a degree. So that's a big achievement in my life, and I know my parents are now happy. Today is my day of celebration. My parents have organized to be for the party to celebrate this achievement. Dorin onire kamweke ga guthie thukuru thutha wa guteithiririo ni ruhonge rwa Pastoralist Child Foundation ruria ruteithagiriria airitu kuma ruriri-ini rwa Maathai guthie thukuru na kuhitukira miario ya munene wa gikundi giki augite mari na airitu kaheri aria mari ma university-ini. For Pastoral Child Foundation, we are so exciting to see our girls achieve their goals and make their dreams come true. And Doreen is the one of the example from this community that actually show that girls, when you empower the girl child, you empower the whole community. So as a Pastoral Child Foundation, we are so excited because we sponsor girls from high school up to university, and in Narok we have those girls who are in university at the moment and as well in high school, and we want actually to encourage them to embrace and be like Doreen. Na nĩ mate mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia kuona Dorin rĩu nĩ atuĩka gĩcicio kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ sana. Hata hiyo wasichana ndio msichana ya kuasa kwa sisi akuwa anamaliza university, lakini hii ndio ya kuasa kwa sisi, na sisi napenda wasichana akasania kama huyu amaliza university kama huyu apate degree kama huyu akuja kusaidia wazazi pamoja na community. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Athegio muno Wambui wa Maina nundu wa riboti iyo ya mwanya na riu riri mieke ya mawira ithiete na mbere kwaga guku bururi-ini wa Kenya, nayo mbeũ njithi matakunyihira milioni 1 ni matigitwo na thina magithinika gwetha mieke ino. Amwe ao mahĩmbĩirie iheo ũndũ ũmwe na taranda ciao nĩguo mahote gwĩkũrithia kĩmũtũrĩre, no ĩndĩ rĩrĩ marathiĩ na mbere kũgiginyana amwe ao kĩo kĩao nĩ gĩkoretwo kĩagĩte mũthambia ta ũrĩa Maina wa Mũcwe aratwerethera riboti-inĩ ĩno.
Ukingirana Bunyara Road ugutungwo ni uthaka wa magegania wa tumetha tugemu twa gukuria ugendi wakuhiriria ukamwona Rafael uronekana ari mukenu no umane ati ndari wikaro na ng'aragu ikamunyarira o wega. Ndambiriirie kothi ino ndarehirwo ni cũcũ witũ no wathomithirie kothi ino na Ngai agakoretwo akihe ugurio mweru kana taranda ino ya indo citarĩ na andũ aingĩ na ngoretwo rĩu ngĩthiĩ na mbere na gwaka indo icio yarĩ gu promote ministry ya tourist as you can see tore ũngĩona nĩ lion kĩ indo nyamũ iria igucagĩrĩria ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ ũguo target yarĩ nene itu nene nĩ rũhonge rwa tourist ũndũ mangĩoya metha ici mamenye kũrĩa mangĩtwara nyanjara-inĩ iria igucagĩria agendi ta rĩngĩ beach Masai Mara Savo nĩ tũmetha tũngĩhũthĩrwo nĩ agendi na tukorwo tukimagucĩrĩria muno. Na kuona ngumo yerirwo ndeigana mwene uyu niwe wathondekeire President Ruto na munini wake ite cia kumendithiria uhotani ari mwena wa Mohoro kaunti-inĩ ya Naikuru temi-inĩ rĩa kũmahoya ũteithio atari onana naguo. Ta President nĩ akenirio nĩ gĩtĩ kĩu gĩake muno na kiuga atwarirwo kũrĩa gwake na nĩ twateithĩkire ona gũtuĩka njĩra twateithĩkire nayo kĩrĩa twendaga tondũ ithuĩ twendaga tũsapotwo na macini tũheo macini cia wĩra hota gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra anake matie kũingĩrania ũhoro ũnyui wa njohi cia ibango. Na kuona atongoria aya nĩ makenereire wĩra wake na magĩkĩamũkĩra itĩ ici, Rafael arauga itĩ kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ akungĩirio wara nĩ arĩa mabatairwo kũmuonithania nake na akoretwo akĩoha thabarĩ cia mathĩra gũtarĩ ĩgũciara maciaro ta gĩthikĩrĩria kĩgirĩko gĩake. Gĩtĩ kĩa our deputy president ndatwara kũrĩa mwena wa mathĩra ndahotire gũgĩkinyia wega na gĩkĩamũkĩrwo kũu ofici ĩyo na o kuma mweri wa ĩtatũ gĩtũrĩte kũu ndũrĩte ngatĩte tigiti kuma Mohoro gũthiĩ mathĩra kuma Mohoro gũthiĩ mathĩra kuma mweri wa ĩtatũ nginya mweri wa ĩtano itanoka gũkũ Nairobi ndatũrĩte thabarĩ ĩyo kahũthĩra mbeca nyingĩ gũthiĩ na gũcoka nĩ 2,000 rĩu ngoretwo ngĩhinyĩrĩrĩka mũno kũhũthĩra tigiti ũcio wothe no ndiĩ ndateithĩka na kuona deputy president. No nake Wakahe agĩkuaga na matanya ũndũ ũyũ ndũigana kũmũraga ngoro ona thengia wake kũhotha mwĩhoko wake amu thutha wa itĩ ici kumana na wendi wake harĩ bũrũri ahũthĩrĩte mbeca ciake na gũtura tũmetha tũtũ nĩguo agathĩrĩrie ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Ũthondeki wa indo ici warĩ mũritũ mũno gũcokanĩria indo ici tondũ ndiĩ na mbeca njiganu no andũ a wendi mwega rĩngĩ nĩ woka na mũndũ nĩ agombera 50,000 nĩ agombera 20,000 tondũ ndarĩ na kĩoneki kĩrĩa gĩokire nĩ gũcamũka gĩacamũka ndaigua ndĩkĩrĩkie na ihenya nĩgetha nduĩke wa kumĩra nakĩo tũgathĩrĩrie ũhoro wa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ tondũ nĩ ũpurĩaga pati mũno ikonomi-inĩ itũ rĩu ndiĩ na guoya wothe na mbeca iria ndahũthĩrire kĩgĩna-inĩ gĩkĩ icirorete 200,000 na ndingĩgĩtiga kuona mumagari-inĩ wa njũa igĩrĩ na tondũ acithondekeire Mohoro aumagarire nacio nginyanagia na gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi kĩonekana rũhonge rwa ũgendi nĩ rũkwĩyumĩria na gũtwamũkĩra ũndũ ũmwe na atongoria aya erĩ no kĩmako nĩ atĩ mĩeri ĩna ĩgũthira atarĩ arona ũteithio o wothe no agagĩtigwo na mwĩhoko nayo ng'aragu na kwaga wĩikaro igagĩkorwo imũtindĩkĩte naguo muoyo wake ũgagĩkorwo haceke ta kĩmũthikĩrĩrie. Metha ici ndokire nacio gũkũ mweri 28 mweri wa ĩtano Mei na ndokire ngĩigwo haya nĩ rori ha parking ya kanitha nĩ makoretwo manyitĩrĩire mũno na nĩngeire moritũ maingĩ mũno gũkoma na metha ici nja ndacibanga wega ngakoma rungu wacio gũgakĩa rĩu challenge mũno nĩ irio nĩngoretwo ngĩhĩka mũno nĩ irio mabidi kanjie kũrĩa Wakulima market ngathi kũrĩa matunda kũu na chokora marĩa matetwo kũu tondũ ndingĩgĩtuĩka atĩ nĩ ngwĩhinga ta andũ a Makenzi niĩ ndĩ na future yakwa rĩu ndakombidĩka ngathi kũrĩa matunda kũrĩa nĩgetha at least hote kũiga ihoya rĩake kũrĩ mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake kũmũteithĩrĩria na macini ici na nĩguo akorwo akĩrũgamĩrĩra na kuona taranda yake ĩrakĩhũra njeki manifesto ya thirikari na gĩcunjĩ kĩnene. Indo ici ti cia biacara tondũ nĩ biacara na ingĩ ciendeirio kũrĩa Mohoro no wendi wakwa nĩ kwenda bũrũri wakwa na kũgathĩrĩria rũhonge rwa tourist ndĩna mwĩhoko atĩ atongoria ta His Excellency President witũ Mr. Samuel Ruto na DP na our Deputy President no manjiguĩra tondũ no mathondekeire itĩ iria
maumirie mani support na macini iria ndũrĩte hoete na gĩthondeka ite icio macini nĩcio cia kĩrĩu na nĩcikũnyitĩrĩra watu yakwa na njĩra nene mũno. Take igue ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo metha-inĩ tũtũ nĩ kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera kũhetũkĩra ũhandi wa mĩtĩ ta ũrĩa Raphael aragĩtũtarĩria. Ngai nĩaheire rĩciria rĩa ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ, ũngĩrora ndũmĩrĩri ĩrĩa haha igũrũ wa metha ici ciothe nĩno ya let us make our Kenya green, na ti kũmĩhaka rangi nĩ kũhanda mĩtĩ, nĩ kũhanda mĩtĩ bũrũri witũ ũkorwo wĩ mwega, toguo korwo na kĩgomano gĩa ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ nĩndĩ ya support kĩoneki gĩa president witũ ya kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩra 2030 na no rĩrĩa ndĩona niĩ na njeci yakwa kana anake ya supportaga tũheo kanya kau ga kũhanda mĩtĩ, ũguo forest ĩrahingũrĩtwo kũrĩa mĩtĩ ĩrĩa ĩragethirwo no tũheo ta ĩka 2 kana 3 tũrĩme tũkĩhandaga mĩtĩ na tũkorwo tũkĩnyita itemi nene thĩinĩ wa ũhandi wa mĩtĩ gũkinyanĩria kĩoneki gitũ gĩa president witũ. Naguo wĩrutĩri ũyũ wake waya kũrĩra thĩ kumana na kwaga ũteithio ta kĩigue mathĩna marĩa aragĩkorwo akĩmagerera. Ngode cihumbĩte haha na kĩratathi no nĩcirĩ na ũgwati mũnene, cigereirwo nĩ ũgwati mũnene wa kurĩrwo nĩ mbura ya El Nino, cingĩkorerwo haha ũguo no ciurĩrwo nĩ mbura na cikorwo igĩthũka. Komere ngomaga rungu wa metha ici rĩmwe na rĩu andũ aya wendi mwega kĩwanja gĩkĩ tũrĩ haha thutha wakwa hena kanyũmba keho ka washman no ndĩthunaga no ndiganagĩra tondũ nĩ kanini na ũguo ndaiga magũrũ makwa makomaga nja. Na kuona President Ruto nĩagũmĩirwo nĩ kũhe ayuthi mawĩra, mũmũteithĩrĩria akĩrĩ haha agĩkĩona ũteithio ũrĩa aragĩbatara. Ũyũ no ũndũ hihi enda gũtũruta ũhoro wa atongoria kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na mangĩkorwo nĩ marĩ kiunagĩra mbeũ njĩthĩ iheo cia mbeũ njĩthĩ, bũrũri ũyũ ndũngĩkũra ũtarĩ na iheo cia mbeũ njĩthĩ. Nĩ magĩrĩirwo kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩgetha bũrũri ũyũ ũkũre na tũtingĩeterera mũgeni kuma na kũu nja oke atũgathĩrie bũrũri witũ. Bũrũri witũ nĩ ithuĩ tũkũgathĩria na ithuĩ tũkũrũgama na bũrũri witũ ũkũre guo mwenyewe. Ihoya rĩake rĩu kũrĩ atongoria ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũgendi-inĩ na macini iria ihoya rĩakwa kuma ũrĩa ndathondekeite cia president yarĩ macini ya kũhũra randa of which nĩ ĩratĩmĩra 700,000 ĩyo ĩgakorwo igũrũ mũno ũndũ itangĩhota, na macini ya gũtuma itĩ, macini ya gũtuma itambaya cia itĩ kũgemia ona itambaya cia ngari kũgemia ĩtumaga na cindano igĩrĩ nao nĩ very expensive, ĩrathiĩ 300,000 na tũmacini tũngĩ tũnini ũguo twa kĩrĩu twa kũhũthia wĩra tondũ no tũthiĩ na tekinoronjĩ ũkĩrora ũrĩa andũ mahũra mbaũ na karanda ga guoko. Nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua haro-inĩ yake ya kũhũrana na njoi cia ibangoro hamwe na ndawa cia kũrebia kũrĩ mbeũ njĩthĩ, Raphael arauga angĩona macini ici nĩekũhota gũthundũra mĩeke ya mawĩra na gũteithĩrĩria gũthara mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrorĩra gũkũ nĩ wagi wa mawĩra. Kwĩragwo agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya Raphael thutha wa gwakĩra mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩ gĩa kũmendithĩria ũhotani okĩte na ũthuri ũngĩ wa gwaka metha cia gũthiĩ na mbere na gũkũria ũgendi thĩinĩ wa bũrũri witũ, no rĩu akorwo agũmĩirwo nĩ ng'aragu na kwaga gũikaro, akĩmahoya makorwo makĩmũteithĩrĩria na kũmũhũra njeki arĩ gũthiĩ na mbere na gũkũria taranda ĩno arĩ nĩ kũmũhe macini cia gwaka furnitures kana indo cia nyũmba itanya-inĩ rĩake rĩa gũkũria mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmathara kumana na ũnyui wa ndawa cia kũrebia oro hamwe na njoi cia ibango. Ngiribotera Muthingi TV ndĩ gũkũ Bunyara Road kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Athegio mũno Maina wa Mũcwe nĩ gũkorwo ũgĩtũharĩria riboti ĩyo ya mwanya ya kĩo kĩagĩte mũthambia, na rĩu mũrarari witũ ũtwĩtĩkĩrie tamba twĩkĩrie oro rĩngĩ hanini no twacoka na tũgũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ.
Mwimwega mwiroreri wa Muthingi TV gakoretwo kari gathabari kamwe kongi umwe na tugacokeria Ngai ngatho niamu netukinyeria mahinda mange ma thiguku ya Christmas na makeria kuma ngoro-ini yakwa na metha ya mohoro ya Muthingi TV tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni gukorwo utirithanetie na ithwi na gukorwo ugitwihokera wiroreri wa mohoro maitu maria gwirage ni mathuthurie ni makwihokeka na riu mahinda-ini maya ma Christmas ino ni ngakwendithĩria a very happy holiday ya mwaka wa 2023 na ngakwira ati ni wega wimenyerere ni amu mwaka wa 2024 no turagubatara mahinda mothe ni nawe twacemania na ujete Kariuki wandu ati ni ngukorwo ngitĩka happy holiday. Na nĩ twagĩcokerera rĩu tukorwo tukigira kũrĩa iharo-inĩ na rĩu tukwambĩrĩria na riboti ya rigi nene ya Ngeretha kũrĩa ikĩrĩka-inĩ rĩa 18 mbĩtĩka-inĩ cia rigi nene ya Ngeretha ũmũthĩ maũndũ mekũhanaga ta ũũ. Timu ya Sheffield United mekũng'ethanagĩra na timu ya Luton Town, timu ya Bournemouth manyite ugeni timu ya Fulham United, timu ya Burnley mathake na timu ya Liverpool, nayo timu ya Man United manyite ugeni timu ya Aston Villa. Nayo ikĩrĩka-inĩ rĩa final mbĩtĩka-inĩ cia Runyenje Super Cup timu ya Kathonjere FC mahotire timu ya Kevota Young Stars FC na bao 2-1 na gũtigwo kĩmanjĩka kĩa 115. Timu ya Kathonjori FC niyo ahotani a mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa Runyenje Super Cup mwaka ũyũ. Jina ni Wycliffe Mwenda, captain Kathonjori. Na kwanza ni kushukuru mheshimiwa Karemba kwa kuleta hii tournament huko kwetu Runyenje. Hii tournament inasaidia juu inaleta vijana karibu, wanaweza kuguza game, hawana time ya kutumia miadarati na I guess serikali ikikuja isaidie huku ileta tournament mingi kama hizi. Vijana wataweza kujikuza kitalanta na kila kitu. Mbĩtĩka-inĩ iria ciraharĩrĩirio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Runyenje Karemba Mũshangi. Mbeũ njĩthĩ a timu ya Kathonjore marahotanire na gũtugwo ta ahotani thutha wa kũhota timu ya Kevute Young Stars na bao 2-1 ikĩrĩka-inĩ rĩa final. Tumekuwa kwa hii michezo kwa muda wa miezi 2 na tumefurahia kwamba from the world level tumekuwa na michezo na tumeleta pamoja 90 teams. Timu 90 wamekuwa wakishindana na tunafurahia kwamba hii michezo imeweza kukipu vijana wetu wakiwa busy. Kwa sababu kwa huo muda wa miezi 2 kila weekend kulikuwa na games kwa uwanja tofauti. Tunataka kuendelea kusupport hawa vijana na tumesema watakaoibuka wakiwa washindi wataenda kucheza na timu bora zaidi kule constituency ya Igembe South kwa mheshimiwa John Paul Mwirigi, na pia tuko na mpango ya kuwa na kikosi ya wachezaji bora zaidi ambayo tutakuwa tunaita Runyenje's Finest FC na tumepanga mambo yote na tutakuwa tunawapeleka mbali na tunaita pia washikandao ama stakeholders wa football ili tuweze kusaidia vijana kukuza talanta zao. Ici ciranyitire itemi mĩeri 2 kũrĩa ciambĩrĩirie ciĩ timu 90 kuma ward 5 cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenje na kũrĩa ahotani matugirwo na kĩmanjĩka kĩa 150. Also, we have sports fund in this country, which is a very well resourced fund, which takes care of talents, takes care of our fields and stadia, and is doing quite a good job. But also, you know, in our CDF, a portion of 2 to 3%
goes into funding sport activities. And I can see majority of the members of parliament have been able to arrange this kind of league around this December holiday, which is very good, and especially being a long holiday when many students are out of schools during the December holiday. Ndoini ha Muthingi TV, njitagwo Mwangi wa Gicohi. Na mwiroreri witu wa Muthingi TV hau niho ngukorwo ngikira gaturumo mohoro maya maitu ma Muthingi TV ma hwaini ngatho cia mwanya muno makiria ni gwitikira gutwarana ithe kuma riria twambiriirie gikunjiro giki kia mohoro aronginyagia haha ngatho cia mwanya muno makiria kare aria othe twina guku studio aria matigirira ati mohoro maya maitu ni magi gukinyira na njira iria ifashiriire mambiririo ni producer wako mundu gwitwo Kariuki Wadwati na makiria kuma mothe-ini ino ito ya mohoro ngakwendithiria Maambura magithii na mbere mega ma Kirithimathi na mwaka mweru woihuriro ni irathimo cia Ngai wana twacemania mwaka ukite ugakorwo wina thayu wa Ngai ni njitikaga werimu wa Kimani ugie na hwaini mwega.